Kwa ihinda iraya kaunti-ini ya Kiambu ni gukoretwo na thina wa maai icigo-ini nyingi kurumirira ngucanio iria ikoretwo kuo gatagati ga thirikari ya Kiambu na kambuni itiganite cia maai. Kiambu ti maai gutari. It is how it was managed. It is how it was liquidated. And this issue ya piecemeals that they were Karuri, they were Remuru, they were Ruiru tutigikorwo na maai. Thina uria munene muno ni water project, community water project iria ciathire igoti-ini ikirugamia. Ni twirite kaunti ya toni witu marie nao nigetha ma withdraw cira tukorwo twina arbitration. Ngavana wa kaunti no James Nyoro akiuga thina uyu wambiriirie hindi iria gwatwikire kambuni cia maai ciyukio ni thirikari no imwe ciacio igithi magoti-ini. Nyoro akiuga ni mararaniria niguo kugie na wiguano. Riu twina study irekwo nigetha tumenye kana tukuona kambuni imwe kana kambuni igiri. Already ni tukuona benefit ya manja. Gukiri uguo Nyoro akoria kambuni cia maai iria ikoragwo ikiheana maai matura-ini kurekereria kambuni icio kuri thirikari ya kaunti ino kuona maita maingi ni maria maremagwo kuheana motungata kuri muingi ni kugumirwo ni mathiri. Na tucoke turie community water projects moke twarie nao nigetha tuhote kumanage project icio hamwe. Turarukitire 104 million cia project cia maai na twina project ithano. Ino ni imwe ino ni already ni awarded, icio ingi nacio ni irawardirwo. Kuringana na minister wa maai kaunti-ini ino David Kuri, mubango uyu ni ukuhotithia kuhonokia mamirioni ma mbeca ukiringithania na tabarira iria ingi cia maai muingi ukiurio kwaga kurima na maai maya ihinda-ini riri. No twike kindu gitagwo water ground flow. Na ino ni one of the beneficiary turagira maai na gravity. We are not going to have a lot of pumping ni kindu kinyini muno, and we are going to reduce. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.